Akiaria hindi ya igongona ria kurekereria riboti ya muthia ya maria akinyaneirie thutha wake gutungata kwa ihinda ria miaka 6 ari ta muikariri giti wa commission ya guthurima mishara SRC. Lynn Mengich augite commission ino ni nyihitie mbeca iria bururi urahuthagira kuriha mishara kuma gicunje kia 51 hari igana mwaka-ini wa kigina wa 2017-2018 nginyagia gicunje kia 46 hari igana mwaka-ini muthiru wa kigina, undu uria ukinyaneirio ni kuninwo kwa mamwe ma marehi ma njoherera ma ambunge oro hamwe na ma ruhonge rwa wathani. Over this period, the commission has overseen progressive drop in the total public wage bill to total ordinary revenue ratio. Ona kuri oguo Mengich augite bururi wahota kurika muhuko ona makiria niguo kuriha mishara mwaka-ini uyu turi wa kigina kuona ithabu ria mushara wa aruti othe a wira a thirikari riahota gukinya tiririoni 1.7 mbeca iria ni makiria ma nuthu ya budget ya bururi. Projected to grow to 1.17 trillion in the financial year 23-24. Miario ino yukite o riri a Kenya makoretwo magikaya kumana na mishara minene ya atongoria a bururi undu uria President Ruto eraniire kunyihia mahuthiro oro hamwe na mishara ya aruti a wira a thirikari niguo kuhonokia mbeca na gucihundura kuri ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere. Kamiti ino ikarikitie itena riayo mweri wa 11 mweri twerekeire na kuria President arikitie kwamura kamiti ya mwanya na iria igutereba mubango mugima wa gwetha muikariri giti mweru uria gutwarithia na mbere SRC kwa itena ringi ria miaka 6. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.